Mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ mũkĩra wa University ya Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo thabarĩ ya mũthia ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi na mũmbunge wa Kamũkũnji kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Maina wa Wanjigi gatirihĩra. Gũkinyanĩria na rĩu meharĩria ma gũkahurũkia mũtigairĩ Wanjigi nĩ marĩkĩte, mũingĩ ũkĩũrio ũkeyumĩria na njĩra nene kugĩra ũhoro mũndũ ũrendete andũ werutanĩirie kũmarutĩra wĩra na mũndũ ũrendete kuona andũ magĩtherema. Ona ndatwĩtaga aruti a wĩra, atwĩtaga andũ ake. Tuona marĩa turona ciana ciakorwo citarĩ school fees agatũrĩhĩra. Nyũmba nĩ tũhetwo, tukaheo maĩ, tukaheo thitima. Ona rũkũ tũngĩoya ithuĩ wega wake nĩ mũingĩ. Arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ makĩririkana Wanjigi ta mũndũ ũramanyitĩrĩire na njĩra nene. Na ithuĩ nĩo matũrerete, tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩthĩ wa mĩaka 10, 20, 30 na ndũngĩikara handũ hakĩrĩ na ũndũ hena ũru mĩaka yothe. Mathiko maya matanyĩtwo gũkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũringana na bamĩrĩ. Na ona andũ a Mũrang'a othe nĩ karibu gũkũ, ona andũ a Nyeri othe nĩ karibu gũkũ, na nĩkĩo tũraiga atĩ ona korwo no tuone andũ aingĩ o ũguo ngugĩte makĩrĩtio andũ 10 ona 10,000 othe me karibu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.